here and praise Him. So we are going to start our service by praising our God. Na tutaimba hiyo wimbo inaitwa Mungu wangu na shangaa kabisa. So, IT man. Bwana Mungu na shangaa kabisa. Nikitazama kama unto you to serve the Lord, choose you this day whom ye will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of Amorites. In those land ye dwell, but as for me and my house, we will serve the Lord. Praise Him. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tungali kwa mwaka mpya, wiki ya pili, tumkaribishe jirani yako aliyeketi kando nawe, umkaribishe mwaka huu mpya. Mkaribishe mwaka mpya. Tungali mwaka. Wengine hatukuwa nao wiki ya kwanza, wakaribishe kama tabasamu siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwake. Haleluya, haleluya, shangwe kwa Yesu. Ni mwema. Tunapomwimbia wimbo huu, Bwana wewe usehemu yangu, wewe ndiye rafiki yangu wa karibu. Tembea nami, tembea nasi, hata tunapofanya agano jipya na Bwana Yesu, waachilie yeye atembee nasi, maana
Shangwe vigelegele kwa Bwana Yesu. I want us to worship our Lord. I want us to thank Him because He is faithful, because He is merciful, and because He is great. I want us to raise our hands to Jesus and say that He is mighty and He is faithful. He has been with us when the year started, and even now as we continue, He has been faithful. We bless you, Jesus. We bless your name, God, oh Father. No one can be compared to your name, Jesus. None can be compared to your mercy, Jesus. None can be compared to your grace, Jesus. We bless your name, Lord, oh Father. We bless your name, Jesus. Come on, just lift your hands to Him. Just lift your worship to Him. Just lift your praise to Him because He deserves it all. We bless your name, Jesus. Oh Father, we bless your name, God, oh Father, for each of us who is expecting you today, Lord, oh Father. May you minister to them, Jesus. May you minister to them, Lord, oh Father. We bless your name, Jesus. Utukufu na heshima zote ni zako Bwana, wastahili, wastahili. Utukufu na heshima zote ni zako Bwana, wastahili, wastahili. Utukufu, utukufu na heshima zote zote ni zako Bwana, wastahili, wastahili, wastahili. wastahili. Oh, utukufu, Utukufu na heshima
Shode nishakugai zako Bwana, astahili, astahili. I want us to just sing it softly. Utukufu na heshima zote ni zako Bwana, come on, just lift your hands. Oh, inuliwe, inuliwe, kweli Baba Mwenyezi Mungu, tunakiri ya kwamba sisi
ni watoto wako Mungu, na tumetoka kwa njia zako Bwana. Tunakuambia hakuna Mungu, tunasaka kukiri ya kwamba hakuna Mungu kama wewe. You are the Lord of Lords. You are King in heaven. We give you all the glory. Thank you, Majesty King. Hakuna Mungu kama wewe. Tunaomba Mungu turehemu. Tunajikabidhi mbele zako Bwana vile tulivyo. Tunataka kukiri makosa yetu. Tunajua Mungu tumeenda njia kando na upendo wako. Lakini Bwana, tunakaribia hii kiti yako ya enzi ili uturehemu, tusamehe makosa yetu. Indeed, our Lord, we have departed from your moral path. And we want to thank you, Lord, because you have given us another chance this year. Oh Lord, you are grateful, merciful God. If you are not on our side, Lord, Ngai witũ nĩtũngĩahũbanĩirio nĩ ũrĩa mũru Shaitani. No nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai witũ ũrenda tuone mwaka ũyũ Ngai. How we want to thank you, mighty, merciful Father. Ngai witũ Mwathani, nĩtũrenda Mwathani gũtongorio nĩwe mwaka ũyũ Jehova. Tũrĩa ndungata yaku ĩigĩra Mwathani agĩkorwo ndũgũtwarana nake, Ngai witũ nake no aremwo. Ona ithuĩ Ngai witũ tunataka kusema hatuwezi kwenda mbele. We cannot find the path, even the compass of 2025 without your insight. Nikio Jehova Mwathani turakuhoya, tunaomba uwepo wako uwe nasi. Kutoka kwa familia zetu na hata nchi yetu, hata kanisa yako takatifu. Tunaomba uwepo wako. Tafadhali Mungu tusikie. Nithengio Ngai witũ nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Nĩtwakwambararia na twagũcokeria ngatho rĩngĩ Ngai. Twamenya atĩ o family Ngai witũ nĩũtũhandĩte Ngai. Gũtiagĩte gũkorwo na maũndũ maritũ thĩinĩ wa family citũ Jehova. No ũndũ ũmwe tũĩ nĩ atĩ Ngai witũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ. We acknowledge that, Lord, you have been with us in the midst of all the challenges and misadventures of this life. Ngai witũ nĩũkoretwo hamwe nawe. Nĩũkoretwo hamwe na ithuĩ Ngai ũgĩtũhotanĩra, ona ũgĩtũmĩrĩria Ngai. We acknowledge your providence. We know that you are God of the mountain, just like you are the God of the valleys. Kuri andu Mwathani tukoretwo Mwathani tumite wega-inĩ waku Ngai tũcokanĩrĩrie. Turoka ta kanitha ta parish ya Membũrĩ Jehova. Family citũ Ngai witũ tũgũcokeria ngatho. Ni kweli Mungu umekuwa nasi, na tunaomba uendelee kutudumisha katika uwepo wako. Gatagata-inĩ ka family ci Ngai witũ nĩ tũkoretwo twĩna challenges Jehova. Na no kuri ona aciari Mwathani rĩngĩ na rĩngĩ maremetwo nĩ mareyũria megũcokia ciana ciao thukuru. Na arĩa macoketie Ngai witũ nĩ tũracokia ngatho. Arĩa matacoketie Ngai thiĩ na mbere Ngai tũkũmonekane na njĩra ya magegania. Nĩ twakwambararia, tunasema ni asanti, kwa maana bado hutatuacha kamwe. Asubuhi ya leo Mungu tumekunja hii kiti yako ya enzi. Hii ni mwaka mpya, na tunatarajia Mungu uendelee kutufungulia nafsi yako ili tukujue. Mwathani Ngai witũ mũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa Mwathani wamũrĩtwo wa kwerũhia mĩhĩtwa Jehova. Ti-itherũ Ngai witũ nĩ twehĩtire mwaka ũcio Jehova. Na mwaka ũcio Ngai witũ nĩ tumĩte wega waku. We have gone astray, oh Lord. But we pray for return to your fellowship. As we prepare our hearts, as we prepare to take the vow read by our Reverend, Ngai witũ nĩ tũrahoya ngoro citũ Mwathani ciororoe Ngai. Help us not to harden our hearts, but
to hearken to your voice. So that, Lord, what you're going to vow before you, we will be able to continue being obedient to thy word. Because we know your word will set us free. And the truth, your truth will always prevail. Ni asante kwa maana Mungu utatuandalia na utaendelea kutunyunyuzia Roho wako Mtakatifu tunapoendelea kuchukua our new vows. Ni asante kwa maana we Mungu unatupenda. Kule Mungu tumetoka uwepo wako, Mungu tunakuuliza uturejeshe na uendelee kutubariki. Ni asante, tunakuinua. Tunakumbuka nchi yetu wakati huu Bwana. Ni kweli mambo imeenda mranda, lakini Mungu tunajua ukiwa katika enzi yako, kiti yako ya enzi, utaongoza president wetu na wale wote wako na authority in this great nation. We know that, Lord, you love this country. We pray for the leadership from the top down all the way to the county administration. Help them to understand that you have put them in that authority to use your wisdom. Na nigetha Ngai witũ andũ arĩa mothani twĩ bũrũri ũyũ tũkenagĩre bũrũri ũyũ witũ Jehova. We pray for equitable distribution of wealth and resources. Mwathani kũrĩa mwathani priorities ciagĩte gũkorwo iho, tunaomba uirejeshe katika jina la Yesu Kristo. Help those who have authority and power to use the opportunity and their positions not for self-aggrandizement, lakini Mungu watumie hiyo viti kwa kuona ya kwamba kila mmoja wetu ugawi wa rasilimali ya nchi yetu unafikia hata yule ako chini. We pray that, Lord, resources will be equitably distributed. Ni asante kwa maana utawaongoza. Mwaka huu haitakuwa kama miaka ile ingine Bwana. Waonyeshe ya kuwa ni watumishi wako. Waendelee kuchukua hiyo nafasi ili wakumbuke wale watu wako na shinda, ili nchi yetu isiendelee kuwa na dhiki. Ni asante kwa maana utawatumia na watasikia nafasi yako. Leo hii Bwana, tunakumbuka familia wale wanalia. There are those, Lord, who are sick in our families and in other parts of the country. We pray for their healing. Even as you command your Holy Spirit to touch them, help them, Lord, to see your face, your loving face. The others who are mourning among us, be of help, be of strength to them. Show them that, Lord, you have not forgotten them. Ni asante kwa maana unawakumbuka hata wanapoendelea kupitia hayo magumu. Wewe mwenyewe ndio unajua nafsi zao. It's only you who knows their pain. Our hope and trust is that, Lord, you walk with them even as they contemplate their next move after being left by their loved ones. Ni asante kwa maana umekuwa mwema na utaendelea kuwa mwema. Ni asante kwa maana wakati huu Bwana tunataka kunyenyekea tukiongozwa na mchungaji wetu. Tunakaribia kuchukua new vows for the year. And together with that, Lord, as we prepare even to partake of the Holy Communion, Lord, talk to each one of us. This is the new beginning of the year, and we need your guidance, oh Lord.
where we have lost the moral compass, help us, Lord, to regain your fellowship. We want to walk with you, even through your word that will be spoken by your servant, O Lord. Help us to understand and even to hearken. And when all is done and heard, we will celebrate the victory of our Lord Jesus Christ. Tumeomba tukijua Mungu hayo machache umetusikia, na tunaamini utaendelea kutubariki, na ni katika jina la Yesu tumeomba atakuamini. Our Father who is at heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who took us. Lead us not into temptation, and deliver us from evil. For thy is the kingdom, forever and ever. Amen. Thank you for that session. Sasa ni wakati wa kumtukuza Bwana, na nataka kualika praise team wakuje wamtukuze Bwana. From there tutakuwa na choir, then youth. Praise team, are you ready? O katera dinga mo the makwa ne kuere modara fawakwa gumedu kana ne gona moyo o tete temwadi
Youth, moimere. Youth, youth, youth. Let's clap our hand for Jesus. I'll not be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? I'll not be silent, my God is alive. How could I keep it? I'll not be silent. I'll not
Oh, imeamka. Thank you so much. It was switched off. Morning church. Bwana asifiwe. God is good. If I have not seen you this year, Happy New Year. Amen. God bless you. Tumefurahi sana wana youth. Happy New Year. Happy New Year. I'm happy to see you and for singing like you have sung. Like I always tell you, there's hope in the house of God. And we are very, very, very happy to see you here. On behalf of the parents, this is actually a gift you are giving to us, like I always say, when you are in the house of God, because we know there is continuity. In this year, thank God because His was crossed over, and He has got a purpose in our lives. Now, vile nilisema the other day, you are here by design. You are here by design and for a purpose. Here is the design and for a purpose, and God has got something for you. So we're going to pray. I'm not going to ask you to kneel today because we shall have another time when we shall do a lot of kneeling. For that reason, now you will not kneel because you are going to have the covenant renewal. And during that period, there will be a lot of kneeling, standing, singing, and all kind of things in honor of our Father. Kwa hivyo tuombe na tumeshukuru tena. Loving Father, we thank you for your faithfulness, that you have walked with us since creation. Our weaknesses, even our sins, and you have been faithful to your covenant, dear Father, even when we were not. And when the time came, you gave us a Savior, Jesus Christ, who gave us power to call you Father. We come before you this beautiful Sunday, dear Father, this serious Sunday, to thank you for our young people, to thank you, Father, for the far you have brought them, to commit them to you for the journey ahead. May you ever go with them. When they call you, answer them. When they knock, dear Father, open the door for them. Be in the eyes that sees them, dear Father. Be in the ears that hears about them. Even in the tongues that talk about them. Give them favor, dear Father. Lead them to know you even deeper, and may that knowledge lead to love, that they may know you and love you, such that, dear Father, your name shall never cease to be mentioned in their homes, in their lives, dear Father, and all the blessings that goes with that name, dear Father, shall be theirs. It's a humble prayer of faith that we pray, trusting in the holy and dear name of our Lord and Savior, Jesus Christ. We say, Amen. Thank you so much. Now may the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face to shine upon you and give you his favor. May the Lord lift up his face upon you and give you peace. We say, Amen. God bless you. Wazazi, walimu wanaomba watoto wote tuwapatie ruhusa waende pale nje na tuwapatie sadaka ili waweze kujipanga ili wakati ukifika wa maombi tusiwe na shida kubwa sana. Wakati huu ni wakati wa kwaya. So watoto wote waende pale nje wakutane na walimu wao na wawe na sadaka.
A better club. Wakati huu ni wakati wa kuomba na watoto wetu, na nitamuomba Elda Kehato akuja tuongoze. Bwana asifiwe. Watoto karibuni tuombe pamoja. Ingieni watoto. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto. Marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching, oh, we are marching. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching, oh, in the light of God. We are marching,
marching. We are marching in the light of God. In the light of God. We are marching in the God, we are marching. Oh, we are marching. We are marching in the light of God. we are marching. We are marching in the light of God. Kujeni bere wengine ndio tutoshe, naona tuko wengi. Wengine waje bere. Pada juu. Pada juu kidogo. Can see we are many. God has blessed us with many children. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Ka tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu. Shangilie na wazazi ni baraka, wazazi ni baraka, wazazi ni baraka, wazazi ni tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu. Tuwashangilie na tuwashangilie na tuwashangilie. Kanisa ni baraka, kanisa ni baraka, kanisa ni baraka. Tumepewa na Alpha, tumepewa na Alpha, Omega. We are Alpha, Omega. You are worthy to all my praises today. Alpha, Omega. We are worthy of my praises today. Remind the Lord, hallelujah. Receive my praise, O Lord. Blessings and honor we give thanks to you. Receive my praise, O I believe in God the Father, who has been 18th and is Christ. I believe in God the Father. I believe in God the I believe in God that He will forgive me and give me His Holy Spirit. I will pray to Him diligently. Amen. I believe in God the Father, who is creator of heaven and earth. I desire God the Son of our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, of the Virgin Mary, suffered and was crucified and died, was ascended into heaven, and the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and sits at the right hand of God the Father Almighty. Amen. I believe in God's Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of sins, the forgiveness of sins, the resurrection of body, and the life everlasting. Amen. Let us pray. Once more we come here to thank you, dear Father, for your love and mercy that you entrusted us with these children. Together with your parents, dear Father, we are very, very thankful to you. Yes, for giving them to them so that they can bring them up for you. As we thank you, Father, we remember those who do not have children, praying that in your mercy that you might visit them. We remember those who have got children, yet they are hungry, sick, or undergoing various issues, dear Father, in their lives, praying that you might visit them with your mercy and love. Give us the power, the will,
to educate these children in your ways. And like we always pray, dear Father, such that your name shall never cease to be mentioned in their children's lives, in their families' lives, by generations that know and love you. As we pray for these children, we remember expectant mothers, praying that you be with them. And when the time comes to be delivered, together with those who are being delivered now, that you might give them the wish of their hearts. We pray, dear Father, for parents with children with challenges. Give them the power and the will to show them your love. As many as are having problems in their homes, we bring them to you. As many as are having wars where they live, we pray for their peace. Bless us together with these our children. Keep us away from bad people and their bad intentions. Keep us away from accidents and all things that might come and destroy the lives of these children. Preserve them for your own. For it's a humble prayer of faith that we say, trusting in that holy and dear name of our Lord and Savior, Jesus Christ. We say, na watoto Mungu awabariki na wahifadhi. Mungu awaangazie nuru ya uso wake na awape kibali. Mungu awainulie uso wake na awape amani. Tuseme amen. Thank you so much. Watoto wataenda na mwalimu, lakini wakati wa covenant ndio watarudishwa kwa sababu ni part of the covenant. So after the sermon wataletwa ili tuwe pamoja nyumba moja. Tunayo furaha kwa sababu kuna wenzetu huko ambao walikuwa wanafanya mtihani na wa kidato cha 4 na wamemaliza. Tuko na wao. Hebu wasimame tuwaone. Yes, we have one there. Anybody else up? Oh, we have them. Wapigeni makofi tafadhali. Yes. We thank God for you. Tunashukuru sana Mungu kwa pereka na kurudi. Na kama nilivyosema hapa, there is hope in the house of God and you are not an accident. You are here by design. Thank you so much. May God bless you. We also wanted to mention something. Some of us are have lost their loved ones, and as a church we pray that you remember them in your prayers. We have got Alice Nyariro who have lost her brother from Gitodhwa South. Remember them in your prayers. We have Paul Kamau too, who have lost a mother-in-law from Gitodhwa North. We also have Lucy from Macedonia, who had a funeral yesterday for her husband. Please remember them in prayer. Michael Mushami too, they have lost their father. Please remember them in prayer. I request we stand up for a minute tukuombe kwa sababu ya watoto na wale ambao wako na hiyo maneno. Just a minute. Tumeomba na watoto wetu mara mingi Bwana, ati uende na wao na uwape kibali na wazazi na makao. Na ni kweli umetembea na wao na wamemaliza kidato cha 4 Bwana, na wametulegea wakiwa salama mili na hata akili. Waweka mikononi mwako tukitoa shukrani kwa kiwango wamechapa na kwa safari iliyo mbele yako Bwana. Tuomba uwepo wako uende na wao, uende pamoja na wao na uko wafungulia milango pia. Tuomba kwa sababu ya jamii zetu ambao pia wamewachwa na wapendwa wao. Tuomba wakati huu mgumu wa rehemu, wape hali na mali, bali ya yote utulize roho zao Bwana, na wajulisha kwamba mapenzi yako bado iko kwao na huna fitina na wao. Wanaposhughulika tembea na wote Bwana, maana ni katika jina kuu la Yesu Kristo ambaye tunaomba na kuamini. Amen. Thank you so much. May God bless you.
So wakati huu tutamwalika our registrar ili atuelezee yale tunatakiwa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Happy New Year. Happy New Year again. I am glad this morning just because I feel that I am a child of God. Bwana Yesu asifiwe. My name is Elena Washera Wakafira, and I love the Lord as my personal Savior. He has been so good to me even in the new year, in the new season. I praise his name. He was reminding me that he has given us his grace freely for salvation. And he reminded me not to take it for granted. Bwana Yesu asifiwe. So I urge the church not to take the grace of God for granted, but rejoice in him who gives sufficiently, and he will bless us forever. Bwana Yesu asifiwe. Really humbled to be here and privileged. Waliniambia ni mimi registrar. Bwana Yesu asifiwe. So I trust God for his grace. Bwana Yesu asifiwe. Yes, so welcome to the Church of God. And feel at home. Bwana Yesu asifiwe. This is indeed home, and we shall be rejoicing from here for those of us who have surrendered to the Lord, that he may guide us all the way. I also want to take this opportunity to acknowledge any visitor who could be with us. Mugeni wothe ukite guku muthenya wa mbere. Hallelujah. Yes. All our visitors, anybody who has come to our church for the first time. There are many even upstairs. I can see them. Clap for them. If you are just next to the visitor, greet them and welcome to PCA Meble Church. Those who are just next. And we would like to tell them, Komera ate, nitwendete ageni, na nituri na mufango, tukoragwo naguo, wa uria ungikorwo okite guthomaga na ithuĩ. No tumurie ati atu join oke vestry thutha wa githomo, nigetha tugeithanie na tumumenye, na gikorwo arenda guikaraga na ithuĩ tumwire mutaratara na ni mwega na ni muhuthu. Bwana Yesu asifiwe. So those of us who would like to join us, to be fellowshipping with us from here, join us at the vestry after the service, and we will connect you and guide you and welcome you. Share a cup of tea. Turi atana. Bwana Yesu asifiwe. Ya karibuni sana. So umuthi is a good day. Tondu ni muthenya wa covenant renewal, and covenant renewal ni tumiamukirite tondu Ngai eridi gutwarana na ithuĩ. So we really let us appreciate God for this day. Let us appreciate God. It is indeed a good day to us, and he's ready to receive us into his covenant. The service iratongorio ni elders na our reverend. Nimukumahurira rohe. Thank you. Thank you, our Reverend Ruben atutongoretie. Na nitukuga ati
nituthiete wega na Sunday niturenda kuhe andũ a evangelism next Sunday mweri 19 nio magatutongoreria service na gugakorwo na service igiri kawaida na services icio ya mbere will be running from 8:30 a.m. to 10:30 a.m. and the second service will be beginning starting from 10:45 a.m. to 12:45 a.m. So welcome even and any day. By the way, kanitha ũyũ ũkoragwo wĩ open any day any hour. Mũndũ wothe ũngĩenda kũingĩraga kanitha wa Ngai kũhoya any day any hour. Na tukagĩcoka congregate haha Sundays worship together. You are all welcome. Nĩ tũkũmenyithio still maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka thĩinĩ wa kanitha witũ. Yesterday we held a CBM meeting na nĩ kũrarĩ na handing over na nikio mwanyona haha. Bwana Yesu asifiwe. Yes, that happened na nikwenda kuririkania all the other groups that have not done the handing over, they do it before 31st January 2025. Kumahau nitukuga ati we want also to recognize ati some people have been bereaved. Kuri andu matete endwa ao na mutungatiri ni amahoera no kumuririkania ati aria matahurukitio ta Michael Muchami ni alusite his own father. Na Michael Muchami is one of us and he's from Bethlehem district. And nigugu corona prayer fellowship umuthi gwake kuria thĩinĩ wa Bethlehem district at 4 p.m. Jerirwo ati andũ a Bethlehem district nĩ moĩ kwa Michael na acio angĩ nĩ makũrĩrĩria Bethlehem district. That is what I was told. Anyway, kwa Michael niko Bethlehem. I don't know the feature. Near Ruiru Senior School, kwa Michael Muchami, there is a direction sign. That is what I was looking for. Near Ruiru Senior School, at least from there, you get direction to his home at 4 p.m. Kwoguo kanitha niguo rathie fellowship. You are all invited. Nitugucoka tumenyithio kuri na one of our members, Alice Nyamuiro wa Gĩtodua South, ni Gĩtodua South Deacon na arusite brother na niguo agakorwo na mahoya muthenya wa Tuesday the 14th of January at her home, at her residence, still within Gĩtodua South district. I tried to look for a feature to guide people. No nitugukĩrĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. At least hiyo hii haraihu tio muthi. It's Tuesday. Ikumi na ĩmwe na nuthu at 5:30 p.m. Tuesday 5:30 p.m. District ya Gĩtodua South nĩgakorwo na prayers kwa Alice Nyamuiro na tondu nĩ alusite brother na ithuothe twĩ invited. Again, on another sad note, Paul Kamau wa Gĩtodua North District has lost his mother-in-law na ona gwake nĩ gũgakorwo na mahoya ma district na any other member of the church. You're all invited on the same 14th of January 2025 at 5:30 p.m. at his home. Turirikane kuhoera andu acio. Bereavement ni uhoro muritu muno. Ngai witu aromurathima na mumiririe muno na muhe his grace that is always sufficient to carry you through the season. Na tukerwo Gĩtodua South District
members to meet with their elder after the service. Gitodua South mucemanie na elder wanyu after the service thutha wa githomo, na Ngai witu aromurathima muno. Na nĩngwenda kuririkania mothers ati mothers wings no ioperataga wega muno, na kwoguo ona ũngĩrĩrĩrwo nĩ mwana no thiĩ ũmũhorererie harĩa na ũcoke. Ngai witu aromũrathima. Sasa wakati huu ni wakati wa matoleo, na nitamwalika Elder Jean ili aweze kutuongoza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũrehe indo iria tũreheire Mwathani, na twanjĩrĩrie na arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10, 10%, gĩcunjĩ gĩa 10. Na ithuĩ aya angĩ tũharĩrĩrie iheo iria tũreheire Mwathani. Gĩcunjĩ gĩa 10. Reke tũrũgame nĩgetha tũcokie ngatho. We thank you, God, the Father of our Lord Jesus Christ. Ukena muno baba itu iguru. Ni undu wa utugi waku na urithio waku ria turithitie naguo tukiumagara tuthii tugicoka. Ithu itu mwega ugatutongoria na njira itiganite na ukarathima wira wa moko maitu. Riu mbere yaku ni hari ciana ciaku matarite mathabu makarehe gicunjĩ gĩa 10. Ngai mwega na mũigwatha. Thank you Mwathani ni undu wa wihokeku wao Ngai. Cuthiria wendo rari ngoro-inĩ ciao magĩka mathabu macio itu mwega. Ona cuthiria wendo rũrĩ ngoro-inĩ ciao ihinda rĩrĩ magĩciria ũrĩa mekũneana kĩheo kĩu Ngai. Wĩtĩkĩre kũmamũkĩra hamwe na kĩheo kĩao Ngai mwega, na wĩtĩkĩre kũmamakia ta ũrĩa ugĩte nĩ ũmakagia andũ aku atĩ makaga ha gwĩkĩra indo nĩ ũrĩa cingĩhĩte. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ ona rĩu gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno na gatagatĩ kao harĩ ũmakĩtie Mwathani, ona Ngai witũ wa igũrũ thiĩ na mbere na kũmamakia makĩria. Marĩkia ũguo makũmbĩre mĩmenyi Ngai mwega na makenere o kĩrĩa matigia. Nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Nĩtũrĩ na iheo baba mwega, tondũ maandĩko nĩ mũgĩtũtigoke nyũmba yaku moko matheri baba witũ wa igũrũ, na nĩ ũgũtuonaga tũkĩharĩrĩria kĩheo kĩrĩa tũgũkũrehere Mwathani, na nĩ ũkuonaga wendo witũ Ngai. Hĩndĩ nĩ yakinya ya kũrehe iheo icio baba witũ mwega na mũigwatha, amũkĩre hamwe na iheo citũ ithuĩ witũ mũtugi, na wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra ũrĩa ciumaga mĩhang'o-inĩ ĩyo yothe Ngai mwega, wĩtĩkĩre gũtwarana na ndungata ciaku. Twe gĩkeno kĩrĩa Ngai witũ ũheaga mũndũ rĩrĩa akũhe, rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Watusalimia mchungaji hapa. Thank you. Utanisalimia na unione macho ukiweza. Hey, hello. Thank you. Hey, uniona macho eh. Hello. Mwadhani dada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naona namba hizo. Ndio. Mwadhani yakumio. Eh, kama unawadekwa. Asifiwe sana.
Canaan. Canaan. Macedonia. Macedonia. Gitodwa South. Macedonia. Gitodwa South. Gitodwa South. Githunguri West. Githunguri West. Githunguri West. Tumaini. Githunguri West, Tumaini. Tumaini. Gitodwa East. Githunguri East. Githunguri East. Youth. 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 Kiambu Road. Kiambu Road. Kiambu Road. Gitodwa North. Kiambu Road. Gitodwa North. Flyover. Flyover. Spring Valley stroke Jerusalem. Flyover. Spring Valley stroke Jerusalem. Spring Valley. Gariri. Gariri. Bethlehem. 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 Judah. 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 Turugame twamukire iheo. Asante, mbarikiwe. Sasa tutaingia sehemu hiyo ingine ili tukaweze kusikia neno la Bwana. Kwa hivyo wakati huu tutawaalika wale watatuongoza mahali somo letu la leo litakuwa.
Tuguthoma ithoma rĩa mbere kuma ibuku rĩa Joshua 24 kwambĩrĩria 1 nginya 14. Joshua 24 verse 1 to 14. Guthoma na Gĩkũyũ. Rekei tuthome. Nake Joshua agĩcokanĩrĩria mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli o kũu Shekemu, agĩgĩta athuri a Isiraeli, ona anene ao, ona asiri ao, ona anyabara ao, nao magĩthiĩ makĩrũgama hau mbere ya Ngai. Nake Joshua agĩkĩra andũ acio othe atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli oiga ũũ, tene-rĩ, maithe manyu a Tera, ithe wa Ibrahimu na Nahoru, matũire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũĩ rwa Farati, nao matungatagĩra ngai ingĩ. Niĩ na niĩ ngĩruta ithe wanyu Ibrahimu mũrĩmo ũcio wa rũĩ rũu rwa Farati, ngĩmũcangia bũrũri wothe wa Kaanani, na ngĩingĩhia rũciaro rwake nĩ ũndũ wa kũmũhe Isaka. Nake Isaka ngĩkĩmũhe Jakubu na Esau. Nake Esau ngĩmũhe kĩrĩma gĩa Seiru egwatĩre gĩtuĩke gĩake. Nao Jakubu hamwe na ciana ciake magĩtherera magĩkinya Misiri. Ngĩcoka ngĩrekia Musa na Haruni, ngĩhũra Misiri na mĩrimũ o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ndekire thĩinĩ wao. Na thutha wa ũguo inyuĩ na inyuĩ ngĩmũruta kuo. Ngĩkĩruta maithe manyu kũu Misiri, na inyuĩ mũgĩgĩkinya iria-inĩ, nao a Misiri makĩrũmĩrĩra maithe manyu na ihenya mena ngari cia ita, ona andũ mahaicĩte mbarathi o nginya Iria Itune. Na hĩndĩ ĩrĩa makaire Jehova, agĩgĩkĩra nduma gatagatĩ-inĩ kanyu na a Misiri, agĩtũma iria rĩu rĩmakorerere, akĩmathika narĩo. Namo maitho manyu makĩonera ũrĩa ndekire kũu Misiri, na mũgĩgĩtũũra kũu werũ-inĩ matukũ maingĩ. Ngĩkĩmũtwara ngĩmũkinyia bũrũri wa Amori, o acio matũire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani, nao magĩkĩhũrana na inyuĩ, na niĩ ngĩmarekereria ngĩmaneana moko-inĩ manyu, na inyuĩ mũgĩkĩgwatĩra bũrũri wao ũgĩtuĩka wanyu, na ngĩkĩmanina biũ nĩguo mamweherere. Ningĩ hĩndĩ o ĩyo Balaki mũrũ wa Ziporu, mũthamaki wa Moabi, akĩarahũka akĩhũrana na Aisiraeli, na akĩrekania agĩĩta Balamu mũrũ wa Beori oke amũrume inyuĩ. No rĩrĩ, ndigana kũigua Balamu, no tondũ ũcio agĩkĩrĩrĩria kũmũrathima. Ũguo nĩguo ndakĩmũhonokirie ngĩmũruta moko-inĩ make. Na inyuĩ mũgĩkĩringa Jorodani, mũgĩkinya Jeriko. Nao andũ a Jeriko makĩhũrana na inyuĩ, nao nĩo Aamori na Aperizi na Akaanani na Ahiti na Agirigashi na Ahivi na Ajebusi, na niĩ ngĩmarekereria ngĩmaneana moko-inĩ manyu. Ngĩrekia magi me Mbora mbere yanyu, magĩkĩingata thamaki acio erĩ na Amori, makĩmweherera. Ti rũhiũ rwaku rwa njora kana ũta waku ciekire ũndũ ũcio. Ngĩkĩmũhe bũrũri mũtanogeire mũkĩũrutĩra wĩra, ona matũũra mũteyakĩire
na nĩkuo mũtũire. Ona ningĩ rĩ, mũtũire mũrĩaga maciaro ma mĩgũnda ya mĩthabibũ ona ya mĩtamaiyũ ĩrĩa mũtahandire. Tondũ ũcio rĩu wĩtigĩrei Jehova, mũmũtungatagĩre mũtarĩ na ũhinga, mũmũiguĩte na ma o ma, na mweherie ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati ona Misiri, mũtigane nacio mũtungatagĩre o Jehova. Gĩgũgĩthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kiugo. Thoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa John. John chapter 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 13. John 1:1 to 13. Na ngũthoma na Gĩthũngũ na rĩtwa rĩakwa nĩ Mĩhaki Ngigĩ na nĩ nyenda Kristo. John 1:1 to 13. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. In him was life, and that life was the light of all mankind. The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. There was a man sent from God whose name was John. He came as a witness to testify concerning that light, so that through him all might believe. He himself was not the light. He came only as a witness to the light. The true light that gives light to everyone was coming into the world. He was in the world, and through the world was made through him. The world did not recognize him. He came to that which was his own, but his own did not receive him. Yet, to all who did receive him, to those who believe in his name, he gave the light to become children of God, children born not of natural descendants, nor of human decision or husband's will, but born of God. And that is the end of the word. May God bless his readings. Nigetha tũigue kiugo kĩa Ngai, tũkũrũgama na igũrũ tũgoce Mwathani na ũndũ wa kũina rwĩmbo number 376 rũrĩa rugaga Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku. Waya master. Na tũkũina ibungo igĩrĩ tu, kĩa mbere na gĩa kerĩ. Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kona, ũikarage hakuhĩ we Mwathani wakwa, ndĩgetigĩra bara ũrĩ hamwe naniĩ, kana kũhingia njĩra wewe ũnandogonia. Mwathani gĩa hakuhĩ tondũ mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ ma gũtũhĩtithia, onacio thone nyingĩ itũnigicĩirie. Mwathani wakwa ngucia ũnjokie harĩ we. Thank you Ngai mwega na mũigua tha
nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩtie thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ Mwathani. Tũracokia ngatho nĩ gũtũhe privilege ya gũkorwo nyũmba ĩno Mwathani mwega. Tũkwenda kũigua kiugo gĩaku Mwathani. Hũthĩra ndungata yaku ĩtagĩrĩire warie na ciana ciaku, no kĩmarĩra ndũkahĩtũke, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Kĩtikare thĩ. Ndĩ mwega, nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia, na nĩ andũrĩtie kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na inyuĩ. Na mũthenya wa Sunday twathomete kanitha wĩtagwo Ngaita ũrĩa gwitũ, na magĩtwĩra tuoka tũheane ngeithi, na ithuĩ mũtigwĩciamũkĩra. Ti kaingĩ ndirikanaga ngeithi, no ũmũthĩ nĩ ndaririkana. God is good. Nĩngũcokia ngatho nĩ Mwathani kũnginyia mwaka ũyũ, ona kũnginyia mũthenya ũyũ, tondũ nĩ twarĩ haha last year tũkĩerũhia kĩrĩkanĩro, na ũhoro ũcio tũrona ti mũtugo, nĩ guoko kwa Mwathani gũtũkinyĩtie haha. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ ũgereire na mũkongerera magacenjia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. O toguo tũraiga ciana nĩ ciĩkĩte kĩgerio itarekĩte kĩgerio, na nĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno mũno tũngĩcokeria Ngai witũ ngatho. Tũgakena nĩ ũndũ wa ũguo Ngai witũ atũkinyĩtie haha, ona agatũhe mũthenya ũyũ, na nĩ wega tũmenyage atĩ gũkũ tũrĩ tũkoragwo kuona mũbango wa Ngai, na nĩ akoragwo akĩmenya nĩ kũrĩ andũ aigĩte gũkũ. Koguo rĩrĩa ũkirĩte ndũkae kũmakaga, no ũkamenyaga atĩ wĩna Ngai ũramenya wĩho na ũrakũhang'ĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene, ta ũrĩa warĩ mũnene harĩ Joshua agĩĩta ciana cia Isiraeli nĩgetha merũhie kĩrĩkanĩro na Ngai, na kĩrĩkanĩro kĩrĩa marerũhia na Ngai kĩagĩtwo nĩ Ngai na maithe mao, na nĩgetha matonye bũrũri wa kĩĩranĩro. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora maũndũ macio ma covenant kuma Monday last week, tũrathiĩ Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, na district ikoretwo igĩũka na andũ magakorwo magĩũka mategũtĩra, na nĩ tũkoretwo tũkĩrora ũhoro ũcio wa irĩkanĩro mũno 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 mũno, na tũkamenya atĩ ti itherũ Ngai witũ ndagarũrũkaga, na Ngai witũ ndacenjagia irĩkanĩro. Eranĩra kĩrĩkanĩro nĩ eranĩra. He does not go back on his promise. Na maũndũ marĩa mothe merĩtwo Ngai, gũtirĩ maũndũ makoragwo marĩ ma kũriganĩra. Na ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ wahoya kĩndũ ũkariganĩrwo na ũkamaka mũno rĩrĩa Ngai akũrehere, tondũ we nĩ wariganĩrwo nĩ wahoete, no ihinda rĩakinya Mwathani akarehe na ũgastuka. It has happened in my life. Ũkamaka mũno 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 tondũ wahoire kĩndũ na ũkĩriganĩrwo, no Ngai ndariganĩirwo nĩ gwathiĩ ũguo. Ũhoro wa Joshua nĩ tũkoretwo naguo mũno mũno, tondũ noyo thimu itũ ĩrĩa tũkoragwo nayo ya General Assembly, na tũkĩona nĩ thimu njega mũno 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 ĩgũkorwo ĩgĩtũtongoria atĩ tũgĩtungatĩra Mwathani. Na ũhoro wa kĩrĩkanĩro nĩ very interesting. No ũthome chapter ĩyo forever na ndũrĩkie. Ngai agakũhe maũndũ merũ kuma ho, na nĩguo Mwathani twaraga andũ. Rĩrĩa Joshua arũhagia kĩrĩkanĩro, macũthĩrĩirie bũrũri wa Kaanani, tondũ na ithuĩ tũcũthĩrĩirie mwaka mwerũ. Bũrũri mataramenya kĩrĩa gĩkuo, ũrĩa tũtaramenya mwaka ũyũ kĩrĩa gĩkuo. Na ũndũ ũrĩa Joshua ekire, mbere nĩ kũmateithia gũcoka na thutha. Macoke na thutha meciria, macũthĩrĩrie guoko kwa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na ũndũ ũmwe Ngai witũ ahete mũndũ nĩ kĩndũ gĩtagwo history. History nĩ hetwo mũndũ, na ũkamenyaga, ũkaririkana, no keranĩra
no koiga gwathire tondu wina history. History ni hokagirwo andu aria akuru, andu acio akuru nio makoragwo nayo, no ninge to makoragwo nayo tondu na kana ni gathiaga kinginaga oria karakura no tukorwo tutari thini wa level imwe ya umenyo wa Ngai kana witikio, no hatiri mundu utari na history yake na Mwathani. Joshua akiamba kumera maundu macio nigetha mahote gutonya bururi wa kirikaniro. Maita maingi ni tureyuragia where do we come in the covenant. Tondu riu ni Joshua is an Israelite, ithui na ithui turokira. Ngai ndacenjagia, uria wombire mundu nowe wagire kirikaniro na Nuhu, nowe wagire kirikaniro na Ibrahim kiu kiragwetwo, na nowe wagire kirikaniro na Isaka, na nowe wagire kirikaniro na Jakubu. Na agicoka kigia kirikaniro na Moses, na warikia kugana kirikaniro na Moses akigia kirikaniro na Daudi, na akira Daudi atiriri, mbegu yaku ri nigaikarira giti giki forever. Nayo mbegu ikaragira giti kia Mwathani ri ni Jesu Kristo Mwathani witu, agaikarira giti kiu forever. Na niho tukoragwo kiria na kuhana na kwaritwa Joshua na Jesu. Jesus ni ndimwiraga ni Kigiriki, ye kingi ni Kiyunani. Koguo riu kirikano giki kieru kigere kwandika Joshua, Jesu ni Joshua, na Joshua ni Kihibirania, na kio Jesus ni Kigiriki, but the same name, same meaning. Ni hanaine na ciuga godå mwe. Na ndanamwira ati oro wa ritwa riu Joshua na Jesus ciugaga Ngai ni ahonokirie, ni arahonokia na ni akahonokia. Tukiri gatagati riu ta Joshua muimite riu weru-ini me gatagati ga kuingira Kanani, na ithui twi gatagati ga kuma mwaka mweru mukuru na mweru. Riu Ngai ni arahonokirie na no akuhonokia. Nikio turugamite haha nigetha turirikane na tugie na kirikaniro. Kiria gitumaga andu meruhie kirikaniro ti tondu Ngai ni areketie mwena wake. Mwena wa Ngai ndarekagia na ndacenjagia, ndarekagia ona hanini. Na nigaga ni ndiri mundu ati ijijie meciria. Tukaga haha toguo Joshua aroka nigetha andu aya amaharirie kuingira bururi. Wina andu marahoya ngai cia maheni, ngai tari ngai. Na ni andu aingi muno, ni andu aingi muno. Riu ni ta kuya twitwa kuikia kuria iria-ini, ucoke mere matikagie cumbi. Nuguo niguo Ngai endaga. Agita Ibrahimu, eta Ibrahimu ari wiki uguo, akimuruta kwao, akihitikia Ngai, na riria etikirie Ngai, agituo ithe wa etikia. Ati uguo tuhana haha uguo ni Ngai wa Ibrahimu, na akimutua kirathimo. Koguo ri arenda ciana cia Israeli cituike kirathimo, arenda we riu utuike kirathimo, arenda utuike kirathimo. Haria tunyitanagira na Ngai mumbi na mutwendi na mwene ithui, ni haria turerwo ni Mwathani atiriri ati kiugo ari okuo na ari o Ngai. Na tukerwo ati okire kuri andu ake ni Ayahudi na matiamwitikirie, no aria mamwitikirie mari Ayahudi niwe akuririkanaga ati Kristo mbere mari Ayahudi, the first Christians, aria mamwitikirie akimahe hinya wa gutuika ciana cia Ngai. Koguo haha turugamite twina kihoto ta ciana cia Ngai riu turingithanie kirikaniro kiu kia Joshua na kirikaniro gitu, na Joshua ametete nigetha maririkane ati ni guoko kwa Ngai kwa mahotaneire. Macokia maririkanio Ngai ucio wekire maundu macio mothe no uyu kumuhotanira,
na he maundu maingi muno maragwetwo ni maragwetwo aragweta maundu akagweta maundu hau uguo uria amarutire kuria bururi wa Misiri ona uria makorire mathina maingi muno na Ngai akimahotanira na kei ndimwire ona riu varavara no cigũkorwo na pothole no Ngai nĩ egũtũhotanĩra no gũkũgĩa na mathĩna matiganĩte no Ngai nĩ egũtũhotanĩra arenda gũtũririkania ũguo na ũndũ ũmwe wa mbere rĩrĩa andũ mekaga rĩrĩa metwo nĩgetha magĩe kĩrĩkanĩro nĩ gũtambũra hinya wa Ngai na tũrerwo atĩ gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩombirwo Jesu atarĩ ho gũtirĩ kĩndũ kĩmwe ona kĩmwe wonaga gũkũ gĩakwa kana gĩaku kana kĩrehetwo nĩ mũndũ nĩ Ngai warehire tũgatambũra hinya wa Ngai watambũra hinya wa Ngai ũgacoka ũkerora ũkũigua ona niĩ ndombirwo nĩ ũndũ wa Ngai na nĩkĩo ndokire haha angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩombirwo Ngai atarĩ ho rĩ nĩkĩĩ kĩngĩikara muoyo atarĩ ho nĩkĩĩ kĩngĩtũũra atarĩ ho akorwo hatirĩ kĩndũ kĩombirwo atarĩ ho rĩ what can exist without him warĩkia gũtambũra ũguo ũgoka nĩgetha toguo Joshua areta andũ othe etire itang'a ciothe agĩta majaji mothe agĩta andũ akũrũ agĩta andũ anyinyi magĩũka hau nĩgetha hau Shechem magĩe kĩrĩkanĩro na Ngai ũguo nĩguo Ngai atwĩtĩte koguo mũndũ ambaga agetwo you are first of all called warĩkia gwĩtwo rĩ werora na ũrĩa ũroka kuona ũgethũra akagĩa na confession akagĩa na ũmbũri wa mehia tondũ ũrĩa wagwĩta nĩ Ngai mũtheru nĩ Ngai mũthingu nĩ weyona ũrĩa ũhana akagĩa na confession na maũndũ macio mothe nĩ marĩ ho warĩkia gũ-confess rĩu ũkaamũrwo ĩgoka consecration rĩu ũkaamũrwo no ũkeamũrĩra Ngai ũgetwo ũkaimbũra ũkeamũrĩra Ngai nake Ngai agakwamũra mũkagĩa ngwatanĩro ĩyo ĩngĩ nĩ communion ĩyo ĩngĩ nĩ communion mũkagĩa na communion na mwarĩkia kũgĩa na ngwatanĩro rĩu ũkaheo rĩtwa rĩngĩ ta Jakubu ũrĩa waheirwo rĩtwa gĩtwo Israel na Israel yugaga mũndũ thamakaga hamwe na Ngai somebody who lives with God nĩguo Israel yugaga we nawe rĩrĩa wetĩkĩrire wetirwo gĩũka ũkiumbũra mehia maku ũgĩtĩkĩrĩkwo nĩ Ngai agĩkwamũra mũkĩgĩa ngwatanĩro na Jesu Kristo ũgĩtwo mũkristiano you are called a Christian warĩkia gwĩtwo mũkristiano rĩ then you are commissioned ũkaheo wĩra tũhonokagio ti tondũ wa gũthiĩ igũrũ tũhonokagio nĩgetha tũthiĩ wĩra nĩ tũraragia hĩndĩ ĩyo tũrarĩ gũkũ na tũkerana atĩ gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe ndĩ nakĩo Ngai atarĩ there is nothing that I have that God does not have na njĩra nguhĩ nĩ atiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma Ngai aringaringe gwakwa ahoe kĩndũ ona maandĩko moigĩte atĩ thĩinĩ wa Thaburi atĩ nĩ ingĩhũta ndingĩkwĩra if I were to go hungry if I were to be hungry I would not tell you meaning Ngai angĩhũta enerio cia kũrĩa Ngai angĩhũta enerio cia kũrĩa angĩnogea na kĩndũ gĩa kũmũkua tugacoka tũkorania atĩrĩrĩ nĩkĩ mwathani akĩendaga harĩ ithuĩ
Angĩkorwo nĩwe wombire indo ciothe na ciombirwo nĩ ũndũ wake rĩ, what does God want from us? Tũgakora atĩrĩrĩ, atĩ Ngai witũ nĩendaga family, na arĩ na mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa wamũkenetie mũno, na akĩenda family we nenehe, akĩũmba mũndũ ũhanaine nake in his own image, akĩũmba mũndũ. Na rĩrĩa ombire mũndũ, nĩendaga we ũtuĩke part of that family. Ũndũ ũrĩa Ngai endaga is that you become part of that family. Tondũ ndarĩ kĩndũ angĩbatara wĩ nakĩo, ndarĩ kĩndũ angĩhoya gwaku, but arenda ũtuĩke part of that family. As many arĩa mwĩtĩkĩrĩte Kristo na mũkamũkĩra ũhoro ũcio, nĩtũkũmenya nĩma atĩ mwĩ ciana cia Ngai. Mwĩ ciana cia Ngai. Na mũrĩ andũ mangĩtana baba na mwĩtĩkwo. Nĩ ithuĩ tũroka haha tweruhie kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai. Nĩgetha tweruhie kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, tũke tumbũre mehia maitũ, twĩamũrĩre Ngai nake Ngai atwamũre, tũgĩe ngwatanĩro tũgĩtonya mwaka ũyũ mwerũ, tũkorwo tũrĩ andũ marathiĩ hamwe na Ngai arĩ Emmanuel thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha andũ acio maragwĩtwo aperizi mahũrirwo nĩgetha maingĩre atwehererie barabara-inĩ, tondũ marĩ o kuo, nĩgetha arogi ta Balaam Mwathani amagarũre matũrathime tondũ marĩ o kuo, nĩgetha Mwathani igananie irũma iria ĩrarũmwo nĩ kwambata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ irĩ o kuo. Ngai witũ mwagĩa ngwatanĩro, hagĩa communion, ũgũtuĩka mũndũ ũrĩa athanaga hamwe na Ngai. Acoke Mwathani rĩu ningĩ akũhe wĩra, tondũ kwa Mwathani gũtikaragwo thĩ, nĩ wĩra ũrutagwo, na wĩra ũrĩa tũhetwo mũnene rĩ, nĩ wa kũgucia andũ acio angĩ maingĩre thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, maingĩre thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai na matuĩke ciana cia Ngai, and then tũrutage mbica ya Ngai na mĩtũrĩre itũ. Ũcio nĩ wĩra wa Mũkristo. Ũrute mbica ya Ngai na mũtũrĩre waku, ũcoke ũgucie angĩ matuĩke ciana cia Ngai, family ya Ngai yongerereke. Yendĩkie na mbica ya Ngai. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa image, nĩ tũtukanagĩrwo. Tondũ angĩkorwo Ngai atũmbire na image yake rĩ, githĩ image ĩyo ndĩngĩkĩhanaine. No wandora ũkona tũtihanĩne na Njoroge, ũkona tũtihanĩne na Ng'ania. How is that image? Image ya Ngai ihana atĩa? Kana mbica ĩrĩa Mwathani enda tũrute nĩ ĩrĩkũ? It's a very simple one. Told in 1 Corinthians chapter 13, God is love. Now God wants you to love one another. And once rĩrĩa ũgacemania na wendo, ukamenya nĩ wacemania na a part of God. Not everything, but a part of God. Nĩ wacemania na kaũndũ ka Ngai. The moment you give love, nĩ waheana kaũndũ ka Ngai. And this is a commandment. Atĩ tũthiĩ ũguo, twendane, turute mbica ya Ngai. And that is what we are going to do. Nĩtũgwĩtwo, there is confession, there is going to be consecration, there is communion, and then there is commission. We are going to confess our sins. Yes, there is part for that. Nĩ hana part ya gwĩthuthuria mũndũ ũrĩa ahana, tondũ tũtiriega mũno. There is part for confession. Nĩ harĩ ũhoro ũcio wa gũtambũra hinya wa Ngai, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩombirwo thĩ atarĩ ho, gũtambũra hinya wa Ngai. And then nĩ harĩ part ya kũmenya Ngai ũcio tũramĩki kĩrĩkanĩro nake ahana atĩa. Na nĩyo ngũrigĩtie nayo, ndamwĩra Ngai nĩ wendo. Ndamwĩra Ngai nĩ wendo. Maũndũ mamwe tugaga tũkĩarũhia kĩrĩkanĩro rĩ, nĩ maritũ mũno, because we are actually surrendering. Na gũtuĩkaga in the military world, if you surrender,
Dukiurago. That's what they say. I don't know whether it's true, but or practical rather. But tukisema ndahe Ngai no gugukiria gukageria. He maundu tagira mundu thini wa covenant renewal, and people talk about the power of the tongue. They talk about the power of the tongue. Na nä kå rä kå mwe tugaga atä rä rä mwathani wenda thä nä rä wenda ndonge. People would hesitate to say that, but then you are saying that to a God of love, whose nature is love and whose name is love. Niwe orera wenda ngwe wenda ndũre. Okay, suppose ingĩkĩra mwathani ndikwenda gũkua, can I do anything? No, I will still die. Koguo rĩ, there will be a part of surrendering to God. Tucoke to promise atĩ mĩtũrĩre itũ tũgũtũrĩra Ngai. And the purpose for which we shall live is to give that image of God to others and to build the family of God. Nĩ ĩkoragwo ya very solemn moment, na nĩ itũ na ciana citũ nĩkĩo moka, na nĩ ĩkoragwo na gũturia maru, kũrũgama, gũcokera ciugo ũguo. Na tũrequestaga mũndũ wothe ũngĩhota gũturia maru aturie, ũrĩa ũtekũhota ndagathĩne, Ngai nĩ amenyaga. But it's a very humbling moment. Twĩnyihĩtie mbere ya Ngai, twĩneane kũrĩ Ngai, na nĩ ĩrĩ irathimo ĩrehaga. Harĩrĩrie ngoro cianyu ũguo nĩkuo tũkũingĩra twerũhie kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai. Na ndakũra mwana wa Ngai we, koguo wĩ mbere ya baba wanyu kwendete mũno, na tũkĩneana maũndũ macio mothe, we are committing ourselves to God. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Bwana asifiwe. Nĩngũkena tondũ twana nĩ tuoka na twana tũ nĩ twa kĩrĩkanĩro. Ũguo nĩ ngũria twĩharĩrie, na mũico-inĩ athuri marĩturia maru haha ũguo, koguo ũngĩhota kwehererio ici nĩ wega, kana mũkwenda gũthiĩ harĩa ũguo. Okay, we can stay there Ndatoro. Chairman, no tũikare o harĩa tu. No maturio maru harĩa o harĩa marĩ. Ũguo nĩ ngũ-request athuri tũthiĩ harĩa ũguo mwena ũrĩa, just like we did. Ona niĩ nĩ ngũ-shift nĩgetha we do that serious business, humble ourselves before our Maker, remembering atĩ Ngai witũ wendo wake nĩ mũnene. Na no njũrie tũhingĩrwo mĩrango ĩmwe tie gũtuĩka mĩingĩ mũno, no tũhoe andũ makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe. Na thank you makĩhinga mĩrango ĩyo, no tũinage rwĩmbo rugaga Jesũ we ũnyendete nĩngũrĩra harĩ we. Moyo wakwa
Jesu oigire atĩrĩ, nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake wa nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga, nĩ arũcehaga akarweheria. Rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria rũtheragia, nĩguo rũciare mũno. Inyuĩ mũrĩ atheru, ona rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe inyuĩ, ikaragai thĩinĩ wakwa, na niĩ njikare thĩinĩ wanyu. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara rwĩ rwiki, rũtagĩikara thĩinĩ wa mũthabibũ-rĩ, noguo na inyuĩ mũtingĩhota mũtegũikara thĩinĩ wakwa. Nĩ niĩ mũthabibũ na inyuĩ nĩ inyuĩ honge. Ũrĩa ũikaire thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩ arĩciaraga maciaro maingĩ, amu rĩ, mũtarĩ hamwe naniĩ mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Mũndũ wa gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteo ateagwo ta rũhonge akoma, honge icio igakĩũnganio igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. Waikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu-rĩ, hoyagai o ũndũ wothe mũkwenda, na nĩ mũgekwo ũguo. Ũndũ ũngĩgocithia no atĩrĩ, no mũciarage maciaro maingĩ, na nĩguo mũgatuĩka arutwo akwa. Endo wakwa, muoyo wa mũkristiano ũcio twĩtĩirwo nĩ muoyo wĩ thĩinĩ wa Kristo, nĩ gũkorwo mehia-inĩ nĩwe na kwamũrĩrwo Ngai, twotithĩtio nĩwe. Ithuĩ-rĩ, no tũrathiĩ na mbere na muoyo ũcio, kuona atĩ nĩ tũiyũkĩtio tũtuĩke a kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, kĩrĩa kĩhingĩtio nĩ Mwathani Jesũ Kristo we mwene, arĩ mũiguithania wakĩo, agagĩkĩra rũũri rwa thakame yake, atĩ gĩtũũrage tene ona tene. Twarora kĩrĩkanĩro na mwena ũmwe-rĩ, nĩ tũkuona atĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai atĩ nĩ arĩhingagia thĩinĩ witũ maũndũ mothe marĩa eranĩire thĩinĩ wa Jesũ Kristo ũcio mwambĩrĩria ona mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie-rĩ. Tũkĩrĩ na kĩhoto gĩa gũtũma tũmenye atĩ kĩrĩkanĩro kĩu no gĩtũire, amu nĩ tuonete ũrĩa ũtana na wega wake itũikaragia muoyo-inĩ witũ o mũthenya. Mwena ũcio ũngĩ-rĩ, nĩ ithuĩ tũkwĩhĩta atĩ tũtigacoka gũtũũra muoyo nĩ ũndũ witũ, na nĩ ũndũ wa bata witũ ithuĩ ene, no nĩ tũgũtũũra naguo no ũndũ wa ũcio watwendire agĩkĩruta nĩ ũndũ witũ, ona agĩtwĩta tũmũtungatagĩre. Ningĩ ũtungata ũrĩa ũngĩhingia gĩtũmi gĩa gũka gwake gũkũ thĩ, atĩ andũ makũũrwo mehia-inĩ na matuĩke ciana cia Ngai. Rĩmwe na rĩmwe nĩ twĩkagĩra mĩhĩtwa itũ hinya makĩria hĩndĩ o yothe rĩrĩa tũkũrĩa metha irio cia Mwathani, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wamũrĩtwo nĩ kanitha Succession, ũtarĩ na gĩtũmi kĩngĩ tiga o twerũhie kĩrĩkanĩro kĩu gitũ na Ngai. Tũkwerũhia kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũkenete, ona twĩna ũhoro wa ma ngoro-inĩ citũ. We do it willingly and honestly. Hakĩrĩ ũguo ndungata cia Ngai, ona tũkĩririkanaga tha cia Ngai, ona kĩrĩkanĩro kĩrĩa twĩrĩirwo nĩwe, rekei tũthererwo nĩ ũtheri wa Roho Mũtheru, nĩguo tuone harĩa tũremetwo nĩ gũkinyanĩria wĩtĩkio ũrĩa wagĩrĩire, ona ciĩko iria ciagĩrĩire, na rĩrĩ tũgĩcirania ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩu gĩtariĩ, tũcoke twĩneane harĩ Ngai. Tũkwamba kũrũgama twĩine rwĩmbo tũkũinĩte, Ngai wakwa nĩ ngekaga mũno nĩwe. Ngai wakwa nĩ ngekaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtarĩ wanajata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene.
Rekei tuinamirire mbere ya ithe witũ niwe Ngai ũrĩa mwendani ũrĩa watũmbire ũrĩa ũtũtũragia muoyo na agatũhotithia gwĩtira ũrĩa ũtwendete na wendo ũtũraga tene na tene ũrĩa ũtũhete ũtheri wa ũmenyi wa riri wa Ngai o riri ũcio wonekete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo mũgũcokia nĩtwagũkumia Ngai na tũgetĩkĩra atĩ nĩwe mwathani nĩtũkene na tũcanjamũke ngoro nĩ ũndũ wa wega wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa arĩ gĩtonga ona arĩ gĩtonga tondũ witũ agĩtuĩka mũthĩni agĩcanga gũkũ thĩ agĩkaga maũndũ mega ona akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa wanagerio maũndũ-inĩ mothe o ta ithuĩ na ndaigana kwĩhia ũrĩa wathĩkire o nginya kũragwo kũrĩa kwa mũtharaba ũrĩa ũhingũrĩire andũ othe etĩkia ũthamaki wa igũrũ ũrĩa wĩikarire gĩtĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ena riri wa ithe icokia we Kristo niwe mũthamaki wa riri nĩtũkenerei ngwatanĩro ĩrĩa yumĩte kwĩ Roho Mũtheru ĩrĩa ĩtũmaga tũciarwo rĩngĩ nĩ Ngai tũgatuĩka mbarĩ yake na tũtuĩke ciĩga cia mwĩrĩ wa Kristo ũira wake nĩguo ũtũheaga kĩhoto twĩtire ũũgĩ wake nĩguo ũtũtũragia hinya wake nĩguo ũtũhotithagia nake nĩetereire gũtuĩka maũndũ manene ona agakĩrĩrĩria mũno mũno marĩa mothe tũhoyaga ona marĩa twĩciragia ũhoro wamo icokia we Roho Mũtheru nĩtwakũgatha mũno wĩ mũheani wa muoyo tũkũina chorus yugaga sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima, inua Bwana daima, inua Bwana Rekei mũndũ akire o ũguo ki ahoe na ngoro mahoya ma gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũcio ũthirĩte. Na to mwaka ũcio ũthirĩte, onokorwo nĩ harĩ ũndũ mũnene Ngai anagwĩka mĩaka 10 kana 20, kuwa ndagĩka wĩre Ngai witũ thank you.
nitucokerie Ngai ngatho ni undu wa mawega make matangitarika. We Mwathani Ngai ithe witũ, we kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega, o macio ma ũtugi ũtũire twĩkaga matukũ maitũ mothe ma muoyo, na nĩmo matũmĩte tũkorwo ho o mũthenya ũyũ tũrĩ. Icokia nĩ twakũgatha Mwathani, niwe ũtũhete muoyo na ũgatũhe meciria, ona ũgatũiga gũkũ thĩ ĩno kũiyũire ũkaru waku, ũgatũhoreria ngoro nĩ gũtũhe ũtirĩrĩri wa andũ aitũ, arata aitũ, ona ũgagũtũteithia na maũgĩ na mohoti ma andũ arĩa tũikaranagia nao. Icokia nĩ twakũgatha Mwathani, niwe ũtuĩkĩte ũtheri witũ hĩndĩ ya nduma, niwe rwaro rwitũ rwa ihiga rwa hinya hĩndĩ ya mathĩna na magerio, hingo itũ ya gũkena-rĩ, niwe roho wa gĩkeno, mawĩra-inĩ maitũ mothe-rĩ, niwe umithio ũrĩa mũthingu. Icokia nĩ twakũgatha Mwathani, tũmĩte ngoro citũ inyotagĩre gũkũmenya, na ũgatũhe thayũ waku, nĩ ũtũkũrĩte na ũgatwĩta thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩguo tũke igũrũ. Ũgatũhe kamweke thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, na thĩinĩ wa wĩra wa kanitha waku tũrutagĩre wĩra. Icokia nĩ twakũgatha Mwathani, ona ngwatanĩro niwe, we nowe ũtũririkanaga na twakũrĩra-rĩ, we no ũtũrũmagĩrĩra, na twagũcokerera-rĩ, tũgagũkora njĩra-inĩ wĩna tha cia gũtuohera, ũndũ wa gĩtĩro gĩaku kĩnene, na tondũ wa mawega maku maingĩ makĩria. Icokia nĩ twakũgatha Mwathani. Rĩu nĩ tũgũturia maru, na andũ nĩ megũkira ndagĩka nyinyi, nigetha mũndũ etware mbere ya Ngai na mahoya. Rekei twĩthuthurie twĩ mbere ya Ngai, tumbũre mehia maitũ twĩnyihĩtie, na rĩrĩ twĩmenyerere ngoro citũ itigatũhenie, tũtikae gũtigithanio na Ngai. Ngai ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa watuonereirie mĩtũrĩre ĩrĩa ĩtwagĩrire thĩinĩ wa Mũrungu mwendema, nĩtũkumbũra tũconokete ũrĩa tũgondagĩrĩra kwĩruta ũhoro waku, ona tũkaga wendi wa kũmũrũmĩrĩra. We ũtwĩtaga na ũgatwarĩria, tũkaga gwĩtĩkia. Riri waku ũtwaragĩra na tũkahinga maitho, tũkareka kuona. Ũgatambũrũkia moko maku thĩinĩ wa thĩna wa andũ arĩa angĩ, na tũkahĩtũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa njĩra. Nĩtwamũkĩire ũguni mũingĩ harĩ we, na tũkariganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho. Ti-itherũ Mwathani, tũtiagĩrĩire mĩtugĩre yaku na hanini. Icokia ũtũiguĩre tha na ũtuohere Mwathani, twagũthaitha. Again, ũtũiguĩre tha na ũtuohere Mwathani, twagũthaitha. Tũgũkumagia kaingĩ hatarĩ na ũgemu wa roho mũkindĩrĩku. Mahoya-inĩ kaingĩ tũgagũtĩa na mĩromo, nacio ngoro citũ igakorwo ciharana nawe. Tũgĩtua maũndũ-rĩ, kaingĩ tũgacirĩra na tũkaga wĩtĩkio ũrĩa mũrũmu. Tũkaga kaingĩ kũrũmia ngwatanĩro ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa nayo na ariũ na arĩa ithe witũ, na tũkararia njĩra
cia gũtũkinyĩria wega waku wĩra-inĩ wa ũkristiano rĩ kwĩ hingo tũhindaga tũgĩthanganagĩria njĩra igĩrĩ. Ciĩko-ino citũ kaingĩ rĩ tũkagĩa na ũhinga na tũkarigwo nĩ kwenda gwaku nĩ ũndũ wa kwenda gwitũ. Icokia ũtũiguĩre tha na ũtuohere Mwathani twagũthaitha. Nĩ tumĩte andũ aingĩ wendo waku nĩ kwaga kũmonereria ũrĩa ũtariĩ. Maũndũ ma andũ arĩa angĩ mekĩtwo tũtiũragia ithuĩ tũkona tarĩ ũndũ ũtatũkoniĩ. Kaingĩ twĩnyitagĩrĩra maũndũ marĩa mangĩtũteithania na andũ arĩa angĩ tũgatũma mone hinya gũtũrania na ithuĩ twĩna thayũ. Kaingĩ tũkinyaga ituĩro na ihenya na tũkahiũha gũtuĩra andũ cira atĩ nĩ oru, ona tũkohanagĩra twĩna ruo rwa ngoro. Icokia ũtũiguĩre tha na ũtuohere Mwathani twagũthaitha. Akorwo nĩ tũregete kwĩheana ngwatanĩro na ithe witũ rĩ, akorwo tũtũrĩirie andũ arĩa angĩ ũru ngoro-inĩ citũ rĩ, akorwo nĩ tũregete kũiguithanio na andũ arĩa angĩ rĩ, akorwo tũkũhĩka tũkĩenda eki ũru maherithio rĩ, tũkaga kuona bata gũtũma wa mahonokio rĩ, icokia ũtũiguĩre tha na ũtuohere Mwathani twagũthaitha. Nĩ ũkuoya kahinda kanini ũmbũre mehia maku. Tũturĩtie maruo ũguo nĩ tũkuga ciugo ici thutha wa mchungaji. Inyiria wega waku Ngai kũringana na ũrĩa ũigana, tondũ ũrĩa matha maku marĩ maingĩ rĩ, tharia mehia makwa o kũmatharia. Thambia mũno waganu wakwa ũthire, theria mahĩtia makwa maninũke. Ngai nyũmbĩra ngoro njerũ ĩtarĩ na gĩko thĩinĩ wakwa, cokia roho mwerũ mwĩkindĩru. Ũhoro ũrĩa tũiguĩte kũrĩ we ũrĩa tũgũcoka kũmũhe inyuĩ nĩ atĩ Ngai nĩ ũtheri, atĩ thĩinĩ wake gũtirĩ gatuma ona kanini. Akorwo tũthiaga na ũtheri o ta ũrĩa we arĩ ũtheri rĩ, wĩna ngwatanĩro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nayo thakame ya Jesũ mũrũ wake nĩ ĩrĩtũtheragia tũgathira wĩhia wothe. Tũiga tũtirĩ na wĩhia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, ũhoro wa ma tũtirĩ naguo thĩinĩ wa ngoro citũ, no twakiumbũra mehia maitũ. We nĩ mwĩhokeku ona nĩ mũthingu, agatuohera mehia maitũ ona agatũtheria tũgathirwo nĩ maũndũ marĩa mothe matarĩ ma ũthingu. Rekei tũrũgame. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcigĩaho. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩkai
na riu ari na ithe witũ family nene ya Mabry Parish hamwe na twana twitũ. Rekei rĩu twĩendeire na ngoro twĩohanie na kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai na tuoe mũtĩ wa ngingo wa Kristo. Kuga ũguo atĩ tuoe mũtĩ wa ngingo wa Kristo nĩ kuga atĩ twathagĩrwo wĩra witũ nĩwe, ningĩ atĩ nĩwe wiki ũgũtuĩka umithio witũ. Kristo nĩ arĩ na mawĩra maingĩ endete tũmũrutĩre, mamwe nĩ maringaine na kwĩyendera gwitũ, ona nĩ matwaranaga na mabataro maitũ ma gũkũ thĩ, mangĩ nĩ mahĩtanĩtie na kwĩyendera gwitũ. Thĩinĩ wa mawĩra make mamwe-rĩ, twahota gũkenia Kristo ona twĩkenie. Thĩinĩ wa mawĩra mangĩ make tũtingĩhota gũkenia Kristo o tiga twĩregire ithuĩ ene o kwĩrega. No rĩrĩ, hinya wa gwĩka maũndũ mothe ti itherũ tũheagwo nĩ Kristo, amu nĩwe ũtwĩkagĩra hinya. Akĩrĩ ũguo-rĩ, rekei rĩu tũtue atĩ kĩrĩkanĩro kĩu gitũ na Ngai ekĩrĩte atĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩtuohete, ngoro citũ ituĩke cia Mwathani kũna. Na rĩrĩ, twĩtiranĩtie na hinya wake-rĩ, tũtue atĩ tũtigacoka na thutha orĩ. Twĩharĩrĩrie ũguo, twĩneane harĩ we o rĩngĩ, twĩhokete wega wake ona ciĩranĩro ciake, tũmũturĩrie ndu twĩnyihĩtie. Rekei tũturie ndu twĩkĩte ũguo twĩnyihĩtie. Mwathani Ngai ithe witũ mũthingu, o we ũtwĩtĩte thĩinĩ wa Kristo tũtonye ngwatanĩro nawe njega ũũ, nĩ tũkwĩyoera mũtĩ witũ wa ngingo wa gũgwathĩkĩra, na tondũ wa wendo ũrĩa twĩnaguo harĩ we, twĩheane ũhoro-inĩ wa gũcaria ona gwĩka kwenda gwaku kũrĩa kwagĩrĩire kũna. Ithuĩ-rĩ, mwene ithuĩ tũrĩ aku. Rĩu nĩ mũkuoya moko mũigĩrĩre mũtwe, nĩ gũcarenda mbere ya Ngai. Mnaweka mikono namna hii yote mbili, halafu mnasema nyuma ya mchungaji. Ciugo ici haha tuigĩrĩre moko mũtwe, surrender. Niĩ-rĩ, mwene niĩ ti niĩ, ndĩ waku, ũhũthĩre o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, ũnjige handũ harĩa ũkuona hanjagĩrĩire. Wenda-rĩ, tũma njĩkage maũndũ, wenda-rĩ, tũma nyũmagĩrĩrie mathĩna, wenda-rĩ, tũma ngũrutagĩre wĩra mũnene, ona kana njikare thĩ itarĩ kaũndũ ona kamwe ingĩhota gwĩka. Wenda-rĩ, nĩ nenehio, nĩ nyihio, nĩ njiyũrio, nĩ ndigwo theri, kana ngorwo na indo ciothe njega, kana ndigwo itarĩ kĩndũ ona kĩmwe. Ndakũrutĩra maũndũ makwa mothe na kwĩyendera, ngenete mahũthĩrwo nĩwe o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Na rĩu Mwathani Ngai, wĩ mũrathime, na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo mũno, Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. We wĩ wakwa na niĩ ndĩ waku. Noguo amen, noguo amen. Nakĩo kĩrĩkanĩro gĩkĩ nũmĩtie-rĩ, ĩtĩkĩra kũrũmia kũu igũrũ. Amen. Yesu mũtharaba wakwa
rĩu nĩndeigĩrĩra hingĩre Mwathani wakwa ona ngĩmagũtiga nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba arata madige ngũrũmagĩrĩre we ona mangĩnyamaria atĩa ndĩũragĩra harĩ we mathĩna mothe mangĩũka nĩndĩmomagĩrĩria na nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba arata madige ngũrũmagĩrĩre we ndirĩ na thuti ya indo ici cia gũkũ thĩ ĩno niĩ ndĩgĩtonga kũna ndĩna Ngai kwa Ngai na niĩ nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba arata madige ngũrũmagĩrĩre we mũratana we hanyũka na wĩhumbe wĩtĩkio nĩguo ũgakinya igũrũ gĩkeno-inĩ kĩa Ngai na niĩ nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba arata madige ngũrũmagĩrĩre we. Naona mlisimama, tukua tusimame. Ilikuwa hivyo, lakini sasa raria igoro cianyu na igoro icokia tũgũciria na igoro kũrĩ Mwathani. Nĩtũcokerie Mwathani Ngai witũ mũhera cokia, nĩtwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga ũguo. Nĩtwagĩrĩirwo mũno gũcokagĩria mũhera mahinda mothe ona kũndũ guothe we Ngai Ithe witũ mũtheru, owe mwene hinya wothe na ũtũũraga kuma agu na agu. Mũkuga thutha wakwa nĩwe tũkũgoca na tũgagũkumia we Ngai mũnene wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩega ma nĩrĩo tũgũthathaiya na tũkarĩtĩa mũno, tuyanĩte na araika arĩa nene ona maũngano mothe ma igũrũ, tũkoyana na rwĩmbo rwa ũrĩa rũtathiraga, tũkoiga atĩrĩ ũtherarĩ ũtherarĩ ũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kwĩre riri waku, ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie
utiagĩrĩirwo nĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũirwo nĩ wega. No ningĩ ithe witũ wĩ igũrũ tondũ wa tha ciaku nyingĩ, na makĩria tũkĩhokaga wega ũrĩa wĩire Kristo ũcio ũtangĩgereka, nĩkĩo tũroka mwathani, andũ matagĩrĩirwo nĩ kũngania ona twenyũ tũrĩa tũgũaga tumĩte metha-inĩ yaku rĩ, tũgoka harĩ we ũtũũraga tene na tene na ũtagarũrũkaga, na ũtwĩre wendaga kũiguana na andũ na kũmatua ciana ciaku. Nĩ ũndũ ũcio rĩu wĩtĩkĩra gũtũma tũrĩe mwĩrĩ wa mũruguo mwende, ona tũnyue thakame yake mũrĩe na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, o ũrĩa ũngĩtũma tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũũre o ta ũguo thĩinĩ witũ tuge amen. Na rĩu tũgwĩka o ta ũrĩa mwathani witũ Jesũ Kristo atuonirie na agĩtwĩra tũgeka o tũkĩmũririkanaga, tondũ ũtukũ ũrĩa acinirwo nĩ oire mũgate na arĩkia kwĩnyũra akiuga atĩrĩ, hei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage tuge amen. Tuatua shingo ngumu turehemu, hatufai mbele zako, twalilia wapendwa wangu, wazee wangu wa kanisa, huu ndio mwili wake Bwana wetu Yesu Kristo uliouliwa kwa ajili yetu, na tupokeeni kwa imani na sifa na utukufu kwa Mungu. Twende pamoja. Taguo mwathani witũ oire gĩkombe marĩkia kũrĩa akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra, nĩgetha mũndirikanage tuge
Amen. Wapendwa katika Kristo, wazee wangu wa kanisa, hii ndiye damu yake Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagiwa kwa ajili yetu, na tuipokeeni kwa imani na sifa na shukrani kwake Mungu. Pamoja. Nekwenda makothi Kwa thini wa Mwathani kuhiriria imwe na ngoro ciuritwo ni witikio mwamukire thakramenti no niguo mugocithie Ngai na muhorerio ngoro-ini cianyu tondu ti thero o niguo mwiro wake Mwathani witu Jesu Kristo oragirwo ni undu wanyu kei murie na witikio o mugicokagiria Ngai witu ngatho tuge amen. Ino ni thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo, wapendwa wangu katika Kristo, ĩrĩa ĩtirwo nĩ ũndũ wanyu, kei mũnyue na wĩtĩkio o mũgĩcokagiria Ngai witũ ngatho tuge amen.
Sasa wazee mtakuja mkipanga laini wawili wawili ili mpokee mpelekee wapendwa huko. Wazee tusimame. Tupange laini hapa wawili wawili. Mwenye agwe hau nigetha ucio ngioke thutha waku. Mmoja anguke chini Ndio namna hiyo. Nyuma ya Kaviru, nyuma ya Muigai. Kwena rohe radakame ya Immanueli mwene nao ya marike Kwendaga ku announce ati haha uguo niho hena na alcoholic na no mwambiririe guka otokeinaga uguo muke mamukire mwiro wa mwathani na ngoro ciuritwo ni witikio na alcoholic haha uguo hena elder John na elder Richard, please. Kwina rohe radakame ya Immanueli mwene Immanueli nao ya marike tioro Magadina
tuombe. Rekei tuike ta uria mwathani witu Jesu Kristo ekire na agitwatha tugeka tukimuririkanaga tondu wa utuku uria akunyanirwo ni oire mugatea na arikia gucokeria Ngai muheraki wenyu na akiuga atiri kei murie o niguo mwiri wakwa uria uheanitwo ni undu wanyu ikagai o nigetha mundirikanage tuge amen. Thank you. Nikwihoka thakame na uthingu wa Mwathani, ndikihoka rĩĩtwa rĩngĩ no rĩa mũhonokia wakwa. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Mahinda ma nduma nene ndĩhokaga ngũga yake, rĩrĩa ngucagia nĩ ũru hoyaga Jesũ andeithie. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Nĩndeithagio nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake, nĩtheragio mehia mothe tondũ wa thakame yake. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Jesũ nĩaroka gũkũ thĩ aiyere arata ake, akĩmatware igũrũ aikare mũciĩ gwake. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani, ndingĩhoka rĩĩtwa rĩngĩ no rĩa mũhonokia witũ. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Jesũ nĩagoka gũkũ thĩ aiyere arata ake, akĩmatware igũrũ aikare mũciĩ wake. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ
mwene inyuĩ ti inyuene tondũ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo mũkĩrutĩrwo thogora mũnene wa thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo. Ũndũ ũcio rĩ, maũndũ-inĩ ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Amen. Thikare thĩ tũhoe. Thank you Ngai mwega na mũigua tha, watũhe irio metha-inĩ yaku Ngai witũ wa igũrũ, arĩ kĩririkania gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ gĩgũtũũra tene na tene mwathani, gĩtagacenjia atĩ ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai, gĩtagacenjia atĩ nĩ tũgũtũũra tene na tene, gĩtagacenjia atĩ nĩ tũkanyitana na Ngai witũ na tũkenere wendo ũcio wa tene na tene. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Tungetaka kutoa shukrani kubwa nĩ ũndũ wa ũguo mwakirĩrĩria. Ningĩ even the numbers were impressive. Even the Holy Communicants were okay. We have never experienced such a big number. Very big today. Thank you nĩ ũndũ wa gũka ũguo. Thank you nĩ ũndũ wa arĩa marora twana twanyu. Tiga maũndũ marĩa ũtangĩhota kũ-avoid acio megũthiĩ mahoya kũrĩa kwĩna macakaya. We recommend mũndũ ainũka akagĩa na akamba akahorerwo hanini. Ndeto ĩyo waiga nĩ nene, nĩ ndeto nene, na nĩ sinkaga ũngĩgĩa na thayũ hanini ũtambete gũtonyatonya maũndũ-inĩ ma thĩ. Onake Shaitani endaga ũguo gatharatha ũkariganĩrwo. It is recommendable. Tũkũrũgama nĩgetha ndĩmũhe kĩrathimo ũngĩcokagia ngatho once more for everything and for everyone. Rekei tũrũgame. Zaeni matunda mema. Zaheri ya heri, Bwana akiyapokea, atabarikiwa mema. Zaheri matunda mema, Zaheri ya Shamani aradirikania he kawĩra kamwe na atĩ tũrĩkie tondũ no kamwe gatigarĩte. Nĩ tũrĩ na compassion kana box ya compassion ĩrokire nĩgetha ihane na ici ingĩ, nĩgetha mũkamĩonaga mũgekagĩra kĩndũ hau tũkahingũra na tũkahe arĩa mabatarĩte, na nĩ heanĩtwo na tũkamĩamũkĩra na amũkĩrwo nĩ CBM, koguo no kũmĩamũra tũkũmĩamũra. Rekei twĩke ũguo. Na rĩu ithe witũ wa igũrũ mũheani wa indo ciothe njega, nĩ twamũkĩrĩte kĩheo gĩkĩ ũtũhete rĩ ithandũkũ rĩa gwĩkagĩra iheo cia tha mwathani. Ngai witũ ĩtĩkĩra kũrĩamũkĩra, ũhutie ngoro cia ciana ciaku baba witũ mwega na mũigua tha, nĩgetha rĩrĩa megwĩka maũndũ mothe ithe witũ wa igũrũ makaririkana nĩ kũrĩ andũ ahũtu thĩinĩ wa thĩ, nĩ kũrĩ andũ atarũkĩre, ona nĩ kũrĩ andũ marĩ na mathĩna matiganĩte mwathani mwega, na magekagĩra kĩndũ haha kĩngĩteithia mũndũ umĩte na njĩra one kĩndũ angĩnyua. Tũkĩamũkĩrĩte na ngatho na tũgakĩamũra na tũkauga nĩ gĩa kanitha ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru tuge. No tũrĩ na iheo cia gĩathĩ mwathani ciarutwo nĩ ndungata ciaku, ciamũkĩre baba witũ wa igũrũ no cia wĩra thĩinĩ wa ũthamaki waku mũnene, nacio ndungata ciaku cirathime nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Zaeni matunda mema, zaeni matunda mema, zaeni yenye baraka, zaeni ya heri, Bwana akiyapokea, yatabarikiwa vyema. Zaeni matunda mema,
thank you Ngai mwega na muigwatha tondu ciugo ciaku itwiraga ati mwisho wa undu ni mwegukira kiambiriria kiaguo baba ni twakinyia mwisho wa githomo gitu kia muthenya umuthi Ngai mwega twambiririe mwaka ungi wa gugutungata thiini wa kirikaniro kiu itweruhia baba itwa iguru tuteithie Ngai witwa iguru kwineana ni undu waku ithe witu mwega na muigwatha itukiuma gikaro giki twana ithuĩ ciana ciaku tugitire mitino mogwati mikora mathina matiganire tumenye na kiro twete mwathani twere mundu wothe ngitwiciria kana tubangire undu utari mwega na witikire tukinye cikaro twete no gima wa ngono wa miro no wa meciria mwathani bani hamwe na aria twendete muno kura guothe mari hinda riri Ngai witu wa iguru ona kirio tuhete baba mwega thiini wa viveo turakwinengera o ringi Ngai mwega na muigwatha rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witũ na rĩu thiĩ na thayũ tondũ ndĩramũneana moko-inĩ ma Ngai mwene thayũ ũcio wacokirie mũrĩithi ũrĩa mũnene na mwega wa mbũri oe mwathani witũ Jesu Kristo akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira Ngai ũcio arotũma mũtuĩke agĩrĩru kũna nake arekaga maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu nĩguo atũũre agocagwo nĩ inyuĩ na njiarwa cianyu kuma rĩu ningĩ tene ona tene amen. Rĩu tondũ nĩ twarĩkia kuoya kĩrathimo rĩu nĩgetha procession ĩcoke vestry nĩ tũkũina rwĩmbo namba 419 rũrĩa rugaga awa rĩu nĩ ndeheana mwaka ũyũ wothe awa rĩu nĩ ndeheana mwaka ũyũ wothe. Thank you. Awa rĩu nĩ ndeheana mwaka ũyũ wothe njikare ũrĩa ũkwenda rĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ tikĩhaka na ruo kwenda kwehererio ihoya rĩakwa na rĩrĩ wĩgocithie rĩtwa mwana hota gwĩthurĩra mũtũrĩre wake mũime indo ciothe njega arĩa othe oimando iagitawe we wiki nowe mũtana wĩgocithie rĩtwa wajĩta nyone mathĩna Come on.